Amaritwa makwa njitagwo Royce Mukami na wa Mwangi na nie matron wa gikundi kia Rekas Charity Foundation. Twoka twamona ithuĩ twacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kumona uria matarie twakena tugitindania nao na ni nguthaitha muno muciari wothe uria hingeire mwana wake thiini wa nyumba ni tondu ni aciarirwo uguo aciarirwo ucio ni kiumbe kia Ngai murute kuri andu no gukora ngireho mucii toyo no ahote guteithikira kuo tutige kumahitha ni ciana citu reke tuke tumaumirie na guku nja nigetha tuhote kumonera na ukihoto kiao na kuo mucii uyu ni urabatara kinya wheelchairs ni nguhoya kinya ruhonge rwa rungicugurika andu aria matari na hinya ni magerie kumethera kinya wheelchairs tondu ciana ici ona inge itingiuma haria ire no moirwo matwaro marahuthira wheelchair mwandu ta 10 uyu agatwarwo gitanda-ini ungi agacokerwo na riria marotariwa mena challenges nyingi muno koguo ndamuthaitha tu andu a wendi mwega kuria muri thiini wa bururi wa Kenya ukagai mugacerera micii teno na ni twakena muno riria twakora ciana iria ciri guku ni disabled ingi ni young as even less than 1 year ona angi ni akuru kinya ta 40 50 years na maturite thiini wa mucio manyitirirwo na ndu ria challenging muno ni tondu kinya ona aria manyitireire muci uyu onao tuona ni physically challenged na ni twagatha Ngai ni tondu wa wira ucio manyitireire undu uria ungi nie ni nguthaitha muno thirikari ciana ici na kihoto o ta mukenya uria ungi ni kuri mbeca makorogo matengete cia walemavu no mateithagia andu aria mathiaga kwiyandikithia hari ciana ingi itangihota gukinya kuu kwiyandikithagio na ni nguhoya ruhonge ruria ruothe rurugamireire mwena-ini wa walemavu mageragie gutenga mbeca cia kuhota guka gucerera micii teno na make mathukuru me counties itiganite tondu ni undu wa maundu maria turagia namo muturire-ini uyu ciana disabled ndona ta irathie kiongererekaga na kono mahote gucerera micii teno ona mamanyitirire na mamahe uteithio uria mangihota ngwiciria onao mena kihoto kiao njoke njarie na ona bunge aria makuhiriirie kuu kuri na micii teo reke mahote gutwara muswada ta uyu bunge makaririria micii teno ni tondu matire na andu akumatetera na ciana ta ici tie na andu mangithie kumaririria. Ritwa makwa njitagwo Macharia wa Mwangi kana MC Masha na thiini wa gikundi giki gia The Rekas Charity Foundation ni ngoragwo ndi spokesman na ni ngenete muno ni tondu utungata uyu tukoretwo twina guo wa ciana ici na njuge nyambe hunyiriria hanini njuge twambiriirie since 2019 na ni tugithiete oro wega oro guo kahora oro mwaka na Ngai ni atuteithitie ni tuhotaga gukinyira ciana cia ndigwa atumia ndigwa na andu aria othe mena mawathe matiganite tariu muthenya wa umuthi ni tukire guku mwena wa Rwai na tukire guku kunyitanira na Compassionate Heart of Disabled ici ni ciana very special na ni ciana needy na onongi marora guku ni orona gutire mwana urahota guthie wiki othe marathie mari thiini wa wheelchair oguo ri nie no nyende muno makiria andu a wendi mwega o haria mangikorwo mari mwitikire kunyitagirira ciana cia ndigwa orona we wi hari ugikorwo tuthie maheaga ni gukorwo twina cio no tumaheaga ni tondu ni kuhutia ngoro ya Ngai no ndu ucio ni ukoragwo wi mwega muno ingicoka mwena wa thirikari nie no hoye bunge tunyihite muno makiria magithie kuhitukia maundu maria mahitukagiria kuria thiini wa bunge ta ni mahitukagie kana tukaiguaga atiriri ni matenga mbeca fulani cia kunyitagirira ciana ici kana cia andu aria matakoragwo hinya na hindu no tuigwe na ithuĩ maundu maya ni magira na no tuigwe na ithuĩ ni twahuthirwo ni tondu ciana ici ni igiekaga na njira nene muno tariu nie no nyende muno nginya orona thukuru ta ici tariu guku ngitwiria iria ino yothe gutire kundu ngikora kwina thukuru ta ino ya ciana ici no riu ri ugakoragwo na director wa thukuru ta ino ri no kuhacora gukorwo agiaka thukuru nigetha ciana ta ici ri cikonaga gwa gwikoma na kuria itindaga na igithomagira oro guku uguo no nyende orona thirikari korwo no kuhoteke ihoya ritu inene ni metikire tu guka kana metikire tu ro gwaka ona korwo no kuhoteke o county gwakagwo thukuru ta ino ya special needs gwiko gwikwega muno ni tondu gutire itura riagaga ciana ta ici na ni wega cikoyagwo ni nginya ni thirikari kana andu a wendi mwega makahota gucitungata me hamwe. Aciari aria marahitha ciana ciao nie no ndimere wa mbere ti kwenda kwao na guciara uri ti kwenda kwa mwene oguo ri angikorwo ciana ici piu we amenya wina mwana na mwana ucio na meciria matari makinyaniru kana mwana ucio ni disabled nie no hoye muciari tocio tigaga ikuhitha ciana icio na kou Ngai ni oi gitumi gia ciana icio oguo nie no njuge mumarutage na guku ni tondu tariu guo tukire guku ciana ici riria tukire na twambiriria gukena nacio guku na ikenaga muno na ni maiguaga onao ni andu me haria mari tariu ciana ici riria tukire guku ri ni makenire muno oguo rona inyu murahitha ciana ri cirehagei mugacumiragia mbere ya andu ona cio ciguaga nima ni ciana itatiganeirio. Hamari twajitagwo Muiruri wa Macharia
chairman the Lakers Charity Foundation. No kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũke ũmũthĩ nĩ kũgeria kũhe ciana ici mwĩhoko na makĩria ona arĩa mahithĩte ciana na kũu nja matigage kũihitha nĩ mamenyage wathe ti kwĩremwo ciana ici cingĩthondekerwo mathukuru mega nginya nĩ thirikari no cihote gwĩka maũndũ manene nginya gũkĩra marĩa tũngĩkorwo tũgĩciria. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ kũhoya aciari acio mena ciana icio cina mawathe matigage kũitigaga nĩ maciumĩragie thĩinĩ wa mũingĩ mamarehe mathukuru ta maya nĩgetha mamenyane nangĩ tondũ wa mbere rĩrĩa wĩna mwana ta ũcio wiki nyũmba we akoragwo stressed no rĩrĩa wamũrehe anyitana nangĩ nĩonaga towe na nĩageragia mũno gwĩka kaũndũ karĩa ũrĩa ũngĩ areka. Okorwo mwana ũcio egwaku nyũmba ndararĩaga arĩkia gũka gũkũ ũgakoraga ũmũthĩ ndakũrĩa no rũciũ nĩageragia mũno akoya gĩciko mũthenya ũcio ũngĩ akeyakĩria irio na mũthenya ũcio ũngĩ akahota nginya kwĩyoera thani. Toguo nĩ wega acio mahithĩte ciana mũciĩ matige kũmahitha. Ciana icio no kĩrathimo tondũ ona hena mũndũ ũtarĩ mwana nginya ta ũcio na no ahoyaga Ngai amũhe mwana. Niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari no ndĩhoe ĩhote gwakĩra ciana ta ici cina mawathe macukuru maingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka tondũ ciana already no irathiĩ igĩciaragwo na gũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ kana tũrũgamie tuge ciana ici cina mawathe itigũciarwo tondũ ũkoragwo wĩ wendi wa Ngai. No na ithuĩ ta thirikari kana no ndĩhoe ta thirikari ĩgerie mũno ũrĩa ĩngĩhota yake cukuru ta ici nyingĩ na ĩrehe indo iria irabatara equipment cia iria irarikwaya nĩgetha ciana ici ihote gwĩtwarithia na mbere kĩmũtũrĩre tondũ ona angĩ makorwo mena mawathe nĩ mekaga maũndũ mangĩ ma bata nginya gũkĩra nginya arĩa matarĩ na mawathe. Toguo ihoya rĩakwa gwĩ thirikari nĩ ĩthiĩ na mbere gwaka cukuru ta ici nyingĩ na ĩhote kũbandi cukuru ta ici na andũ othe mena wendi mwega well wishers no ndĩmere mathiĩ na mbere kũnyitĩra ciana ici tondũ ciana ici nĩ ciendaga kũnyitĩrwo mũno na kuonio wendo.
Kwa sababu kama MC anataka mafuta ya kuamsha wachungaji. MC anataka mafuta ya kuamsha wakisema nini? Kuna wageni wamekuja mara ya kwanza leo. Hata tuko na wageni wamekuja all the way from Nakuru. Sasa imagine wamekuja mfujue hata keki tuko na wao. Wakati tulikuja hapa kulibeze. Tuliwaambiwa kama kuna kitu wagale wengine wakae pande hii na wheelchair. Tunakata keki wakiwa hapa wote ndio washuhudie. Na ni kitu kinawagelewe na hawa watu ikue ya haraka. Kwa hivyo hatuna mambo mengi. Hiyo ikifika hawa watu ni kama watu kama alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Kumbe ni shetani anajua ya kuwa baada ya kujibiwa maombi, kwa maana mahali unatumikia Mungu anapitaga tu hapo. Kwa jitago Angel Bashira na goko twirwai ni murugamiriri wa gikaro giki gitagwo Compassionate Hands for the Disabled Foundation. Ni mucio wa twana twa mawathe twana 100 ria tutandatu. Ukena na words ndingihota gutariria na ciugo ria ngoro yakwa iraigua no ni ndirona turi arathime na tukamenya turi aririkana ni Ngai gutumira Alekas tondu ni marutite wira mwega ni matukenia na ni matanahira twana tutu. Morito ni maingi riria turarora ciana ici cina mabataro maingi ta diapers, dawa, irio tondu ni mararia muno na ni marenda gutugwo na njira ya mwanya. Koguo maundu macio rimwe ni mahiana atai maratuhinyiriria especially thaici maundu Kenya ti mahuthu. Koguo kona ni kurathi gukarituha no reke njuge Ngai ni mwihokeku. Riu ciana ici ri uria cikinyaga guku ri imwe ni irehagwo ni borithi na iringi kareho ni ruhonge rwa ciana Children's Department na aingi ni matigagwo mathibitari na aria mahonokio kuma micii-ini ri ni hakoragwo hena gitumi kiiganu mwana ucio tondu ndarahota gukinyirwo mabataro make mucii ucio. Utani ndemwire tu urarairwo na mawathe korwo maitu ni ahithite akiaga kunduta nja nyone uteithio uria ndabataranagia ariguo ni rehabilitation na githomo ri muthenya wa muthe ndingiraruta mawira maria ndiraruta muthenya wa muthe mangihithwo makuaga tene na ni maga gukinyira cioneki iria Ngai enacio muturire-ini wao. Hamarĩtwa njĩtagwo MC Ken Momba na hĩndĩ tuingirire guku ni nyonire he bata wa kujoin ni nyonire bata wakwa wa kujoin gikundi giki niki ndaringwo ni tha ndona ati wewe haria uri haria wikarite ni wagirwo ugiukira ugacokeria Ngai ngatho tu ukamwira ni wega ni tondu ungiingira guku thiini ni ukuona ciana mwana ucio ndarahota kwihe irio gutiri undu arahota mwana ucio arenda gutikirwo kia ndara ona kuoywo ona guthambio na ndaringwo ni tha nyingi muno ti undu mwega kugia mwana ugacoka ukona ati ena ulemavu ugathii ukamute ugoka ukamutiganiria ona mbere ya maitho ma Ngai ni mehia ni tondu Ngai akuhete gikirathimo koguo wagirwo gutuga mwana ucio o uria wothe hana kana ni mulemavu kana hana atia mwamukire uguo ni tondu ciana ici irenda wendo cionio wendo tu o wendo tu gutiri kindu kingi mane umonie tu wendo ona kana ndarahota twana tu wona ukona taru hindi atuoka guku ona ungida kuhota ona matekwaria urona mwana ucio ni akena ona ni aratheka hi ni ara he kaundu kaingira thiini wake ni ona thirikari ingi ofa irute cukuru ne irute indo ta icio cia guteithagia ciana ta ici ni gukorwo ikite undu mwega muno na ega support foundation ta ici kana each and every county yake cukuru teno foundation yani cukuru teno ya guteithia ciana ici nigetha itikagirwo kia. We have decided that the rollout in Eastern Region will follow the Embu model because they have been very, very systematic and they are conducting care reforms holistically. We have very, very good reports in Embu. Not that the others do not have positive reports, but Embu will be a very good case study, and that is the model we would wish
to adopt as we roll out care reforms in Eastern Region. Care reforms implementation is very resource intensive in terms of human resource and financial resources. As we know that the government at times has financial constraints, so that is why we rely on partners like Lumos, Tahili and Legatam to support us. So one of the biggest challenges is that not all counties have strong partners who can support with the rollout of care reforms, and that is why I'm sending an appeal to organizations working in Kenya, especially those working for children, to come on board and partner with us so that we can be able to implement care reforms in Eastern Region. Care reforms is the best gift we can give Kenyan children. Every child needs to live and be cared for in a loving, caring home or community. And that is why the pillars of care reforms, the first pillar is prevention of separation. We need to ask ourselves, why are children getting separated from their families? What factors predispose children to fall through the cracks? We have many children in the streets. Children are headed to living in institutions. Yet, studies have shown that institutions do harm to children. Remember, a child has two broad needs. These are the physiological needs, the food, the shelter, but there's also the psychosocial need. Children living in institutions mostly will get all the physiological needs. But when it comes to the psychosocial, it is not adequate. If an institution has 100 children and about, say, 5 employees, how are you able to care fully, to show love, warmth to all these children when it's just the 5 or less than 10 of you? So that's why we say children need to be transited systematically to their families and communities. Sufficient resources to do the same. It is her who came to our rescue. Mine is one. Mimi nimepewa nafasi ya kusema futa fulani. Care reforms is relying on you. Nobody else. Care reforms is you. Wajakazi ndio wanapewa kazi ya watoto. Wazazi wanatafuta pesa. Hii pesa mtaenda nayo wapi? Sana kupenda sana. Anawanisikianga kitu ya Lumos, anasema ya Lumos, napitisha. Na hii masomo tumeanza kutoka mani, kwa sababu sitaki kuongeza mambo mingi. Mimi namtendea sekretari wetu kwa nchini nikiwa nimeweka Mungu juu. Mpaka ni sasa. Unajua uongozi. When you are mapped out, you are singled out as somebody that is in terms of implementation of care reform in the country. And that is some time. But first of all, Director Executive and Yes, we are Eastern. We are Eastern. Good. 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 Okay. Thank you. Eastern Region. We need representation from the county.
wewe. Haya. Asante sana. Care reform. The ripple effect of the work we have been doing with the government of Kenya in Embu County. We want to share it with the Eastern region counties, and that is why this week we gathered together here to learn together, to learn the lessons we have already learned in Embu County, and share the holistic and systematic approach that is very visible and evident of the work we have been able to do. Since the work began in Embu, we have seen a number of success cases. We have seen children transition back to their families. We have seen families that are opening their homes to receive children that are not their own. And more so, we have seen change of practice within stakeholders or actors that provide services to the children. The progress is good. We have had case studies of children who are saying, I wish I lived with my parents. Even though some children don't have their biological parents, they live with their grandmothers. They are responding with joy. You can see their developmental changes, you can see their behavior changes, and more so, you can also see caregivers who have received these children full of joy that they have an opportunity to care for their children. Many a times, children are separated from their families because of poverty, and that is not a good reason to separate children from their families because of poverty. Poverty can be dealt with through ensuring there are services that these caregivers, that these parents can access, so that children are not unnecessarily separated from their families. And I want to applaud the government of Kenya. They have put efforts to provide, to develop services like cash transfer that is given to parents who are taking care of needy children or parents who are taking care of orphan children. So we work alongside the government to support the effort that the government has already demonstrated in terms of developing policies such as National Care Reform Strategy, Positive Parenting Program, so that children can grow with government. We work to support technical support, financial support, and even expertise that we have, so that care reform is done in a safe and smooth way, and ensure that no child is harmed in the process of transitioning them back to their families.